wanyona na stethoscopes ici ni kugate turi thibitari no muthe no warora ati wona tutire thiini wa studio twi thiini wa thibitari wa St Peter and Nan guku gumwena wa Ndenderu kwa Dr. Kinuthia Njenga na mundu maria turenda kurora horo igi blood transfusion twambe turore thire thakame ni weyo mundu ni arutwo ifatarite gukorwo ikirite ikiro iriko nigetha mundu aheo thakame uri uraheo nake afataranitie gukira ari na ikiro iriku anigetha nginya tuhote kumenya atiriri maundu matiganite ma laboratory mafatarite gukorwo mahana atia na nigetha tutigirire ati ni twathoma uhoro wigi laboratory wena ma ati miaka 10 tukoretwo na tutiri twagutwara thiini wa laboratory lakini leo ndio hii siku riu ni guthie nawe tuthome na nigetha tumenye baingi megemaine na uhoro wigi laboratory. Karibu sana daktari. Yes, karibu sana. Mzuri sana. Asante. Thank you na karibu sana. Gatho cia mwanya. Ndakora mashabiki maitu. Ni athikiriri itu na ni warwaru akuma twetereire hakienda. Thank you. Na ni murutaga wira mwega muno ni macokagia gatho. Ndamahoya oro ndagika 40 nigetha tukorwo turikitie. Na kiria gaturehe guku mwiroreri ndakwira ati ni kurora ithimi tiganite cia laboratory na tukuonia at least a glimpse kana gacene ni korea laboratory ikoragwo ihana thakame yaku ni wetio kahinda gaku kanini ni wetio kioro kinene ni wetio kire kingi wetagio ginya matarimwe ona rimwe ginya atumia ni moitu gikotari ugu akorwo ni uhoro na pap smear hari kaundu turutagwo na kurenjera itu yo ciori ici ciothe ciarehwo laboratory cikaga atia o mundu aithiragia hari ari ndagitari woka studio ni guonagia maundu ria mahana riu ni gukune laboratory riu nawe ugituonie kuhana atia. Thank you abo ina karibu sana na ngeithie mwiroreri haria othe ngekwa twikirorera ni mathakame yoka ri ni turi maundu turoraga na maundu maya turora ni maundu maingi muno kathakame kau ona gakirutwo kanini gakorwo gakuite information nyingi muno ya mundu so ni turi thakame turutaga tuone na thakame ikarite ni kuri thakame turutaga tondu mundu uria twituma kwa ndagitari wa cancer ri mundu uria twituma kwa ndagitari uri kuri no nginya twambe tumuthime na uria njiraga arwaru akwa tukanoke kuira dawa waira dawa ni wora saria solution ikoragwo iki ndari thakame no ri riu ino haha no tuge ni guceka kindu gitagwo immunology ni kugatia immunology ri ni kuga ni turasta kana turathoma uhoro wa indo iria ihutanagia na immunity kana jeshi kana iria gitagira mwiri-ini witu so no turore ha kaingi nikio tukaga hari tumor markers kiria gikurehe cancer to screen nakio hari hormones hormonal profile mwori ukirwa ri nima ni tuguceka thakame jeshi mwiri-ini white counts hiana atia department ingi no haha ni hari inflammatory markers iria tucekaga nyamu ta C-reactive protein haha nicio twikinya nginya guceka niguo tumenye ni haturi na murwaru uyu ri tuhote kumenya the next step tukumwikane atia. We riu ni ndina ciuria ta ngiri imwe no mbere uguo ukwenda twambia no twambie na riri murwaru ni arutirwo thakame murwaru arutwo thakame ri ni hari vows iria tukuga twikiraga tondu ticitukanagia githogo ithikiragwo ati mukebe uria ati niguo ati tuthie tugacoti na kuu mbere ni hari tu vows tumeka the vacuum tubes ici na titagwo vacuum to thiini itire riera na iciagite riera niguo wekira thakame igucie niguo thakame ikare haha na ni ikorwo cikindu twitaga color coded ni kuga atiriri o kara ino riera mina so ino ri tariu ino ya blue ri ino ni tuteithagia guceka nyamu itagwo D-dimer na D-dimer ri ni utwiceka especially kana mundu akiri na clot mahuri-ini maguru-ini irageria gutu direct ni hatu kurora tondu no nginya tumenye murwaru uyu woka agikororaga ri murwaru uyu woka akiremwo ni kuhuhia ri niki kurathi na mbere ugwati-ini wa kugia na clot thakame mate na ni tungimiss through rabu ici murwaru ucio no maisha make no makorwo gwati-ini tondu ena chance ya gukua uguo ni kuga ati mungihitiria kawatho kaigana o laboratory-ini ni mwahitania mawatho ma mundu ni gwathukana na nikio ciothe cause standard amete no murwaru uria wirutire gutuhe kabere kau tutanaingira tondu wa mbere umenye mwiroreri gwire ati ni wega tutingionania murwaru TV-ini uria uraheana thakame ni urakimenya uguo ni uraririkana watho wa juvenile ciana ona kana mundu ro wothe uhoro wake wa medical tutingionania TV-ini so no ni hari mwiroreri wirutire atuhe thakame na kindu kia mbere nyonire weka wambire kumimaki niguo thakame yoka ri
to tubes to ne tukoragwo na space na space ino rona haha ri imwe yugaga ugaritwa no na ritwa ri wagirwo no wandike as clear uri ukuhota. Number 2 ni thia kauga uge patient number namba yake ni iriku tondu o murwaru aingira murango uria ni tuheaga namba na ningi ni tucoka tukaiga irutirwo ri na irutirwo thaa iriku tondu agikorwo ni o muthi ri tio ya ira na to ni turi fridge guku tuigaga rabu sto tutiekaga tugate ri then ni tukuhota kumenya ino yari na ni ikarite fridge tondu andu arona rabu tiga kuruta thakame na Quran ni ma ensure ga thakame ici iria ciekirwo ri ni iroka ciumite riria time yao ya ku expire ya kinya. Ino fridge ya thakame mumetaga atia? No fridge, fridge methemba iri ya thakame ya kuheana ni blood bank fridge. Iyo ni different. Leo mbona uria ikigwo na management yao ni different. Fridge ya thakame ya ici cia kuiga thakame ri no ta fridge ya kawaida but ni ri channels igiri ni ri hare hahehu na ni ri haha ha kawaida. Leo dogi kuthakame no ndingithie igwo hare ice ine tari tumitaka freeze asa yenda gukundu temperature no raikara 3 degrees. Taru hau ndirona watura twina color code tiganete na teno ya yellow mwiroreri urona nyitete ino yarugamirire ki ino thia gwikanya mutita chemistry na chemistry ri ni indo iria mundu no areceko no twiceka hormones no tuli screen cancer no tuli screen higo ni tuli screen ni tuli screen cholesterol ni tuli screen thyroid all that iyo ikoragwo ya kacuba-ini gaka na nikio ona ringi tukiruta nyingaingi tondu ino ni huthagirwo kuingi biu yes kogaka kapa ko karugamagirira ki kau ni gakuruga mutwitaga na hemogram kaigwa complete blood count ino twiraga horo wa blood count thakame ya mundu ucio ikarite atia na thakame ino yake ri ikoragwo ino ni different tondu gaka gatigirwo ni guclot na nikio wonaga ke machine iyo ni irathiururukia gatika kwa gathini gatika guclot gaka ni goceka full hemogram white blood cells red blood cell kau ka ni ka clot ni ka na ni ka kurora uproigi clots haya after kulebo no arikia kulebo thakame makinya macio mangi ni mariko ndirenda tumisi kinyona rimwe umuthi ndirenda kwenyihia fiu tondu mundu kwene ni guterefa go guku igwe muci riu thakame no ri ni twamioya hari ino ya full hemogram kana ya blood cells ri iyo tuti spinaga tondu ino yendagwo ndigakuroti ino ni tukumikira nyamu etagwo centrifuge na centrifuge ni machine yo hau thutha waku na iyo ikoragwo ati igagwo ithiururukio niguo hote go separate kuringana na urito ni tori ungitukania mai na uiro ititukanaga waciga ri ni seturaga mundu hake no riu ino tutire na time ya gweterera so waya machine yo centrifuge ri ni guthiururukia na thiururukia ri thakame yo ni igayanagia ici ugakora ni the cells icio ya red blood cells nake ino ngakora ni serum i hau iguru neno riu ino haha ri niyo tuhuthagira hari ari tuaga yothe to turarora cells ici riu tutiracinidi haha immunology turanidi no thakame no rona hau yellow or amber clear neno niyo tukuhuthira machine ici and ukirora hari ici ri wona twame separate uguo ri tukamicokia haha na no nginya ko label na no nginya menya ni iri kuhuthirite nikio rona twina iria huthirite warikia umeige haria then metha-ini no nitukoragwo na pipette pipette ni tunyamu tutu urona ni twikagwo calibration every so often na kamacini gaka gagekirwo micro ringi volume ira gekuoya less than 1 ml na ni uguko ugaharukie tunyamu tutu twatuo basically wona woka ri ugakaharukia hau wakaharukia ri riu niguo guka usanction thakameo na wa sanction thakameo ri so usanction thakameo so wona woka wa calibrate iri urenda ugoka ukaigiria riu haha thiini waingiria haha thiini ri ukuhihinya uguo igicoke kagucia thakame iri urenda no ni gathakame kanini mono
gaikara haha ri ugacokia no gakuneka na no amenya no radiru nake then haha ni hari ici urona haha ici nicio riu makasare antibody yake ri uraceka iri na tariu ogero ino ya C reactive protein ri tobe tukiige no the hanini ri ukarehe gunyitire ndukareke unuge na wira na bikiri haha onne asante sana riu ino akora teno ya C reactive protein ri kiria ikaga thiini ni hari kanyamu uguko hingore na kanyamu aka woka wa hingora ri basically ugukora hena ino nio produce antibody neno kiria gwika ni ati wona woka ware henya mwino wikirire ri ugukomitirire ni hari control na ni hari especially hari ari wigoko antibody gikatia ugaitirira hau waitirira ri nyamu yo ni koragwo ikimitaima to ringia mwene mekuga wekire ndagika 30 wekire ndagika 40 na nikio gwira coco na mami me haria maigwa okirora abu cia kuigukua ndagika ithaa rimwe ti ithui ni uria yagirirwo ni kurugwo toria twetagirira cai tugakona nyamu itagwo taima na taima ri ukumikira no mire wona warikia ndagika 10 ri irire ne taririte ndungihota ona ndungihutia ona ki aca ni weterere ni kuri cia ndagika 10 kuri cia ndagika 30 ni kuri cia ndagika 20 kuringana uria manufacturer augite kongo mundu alafu no muhaka kuri makini sana kabisa no menye ndarara ni imwe ciringi hena arwaru maigeirwo kogo taima ni nyingi murwaru ni aribitwo tona nginya eno ni kurimbwo ino nayo eno rataima ni ukwandika ritwa niguo ririkane yuma yangania taru ugihetania ritwa ri uhe result ciakwa cia positive na tarigide negative ri no gutwari gotini mono no utwarwo igotine ona tondu ni wa interview no utwarwo igotine na ndungicira wi thibitari so rabu kiria moine ati akorwo ni magia na confusion ni gutemateaga makajia process yo ringi tondu kaba ringi uke na kaba ucokere riu gukirega acokerwo rita even riu haha twanjie guciika ri riu haha ni ukuigwa ringi ni turiceka ta riu ko ni ici beta HCG ici kaingi ni iria tucekaga andu aria ringi mundu me agioke na uimbo mbegu-ini ciake ni ino ni tuteithagiriria kumenya mundu ciena cancer ingithie iguru hamwe na ingitwitaga alpha fetoprotein haha na ena cancer ya ini no turumagirira mutumia angiuka tu ena nda ni kuri mahikikaga ni enda kumenya ri no tucekaga no so ugikona mundu meno erata ni positive ri tide nayo ena testis ya mbegu ciake ena cancer this ni tumor markers abu igado re ugwa thyroid PSA ri tugaceka ino ni thakame o thakame ino turutire ri inde to nyinge muno thakame ino turutire na ino tuseparate na centrifuge ri tuguka tuceke PSA na kiria twikaga wona twekira haha ri machine ino niyo tukuingiria ni were run ikare kigambage githomaga yarikia ri ni gukwandikira screen nene eko printere icio koguo no nginya kwa wi careful ukamenya ciuma cio tona ha ni umerire information ni awa boy na ndirenda kindu giki ni wi niki ukaingiria hau iyo niwe kudaio niwe gukuhendeto tugicoka thiini wa gicunje gia keri tumenye makiria for example ni urenda guthimwo malaria na kana kiuria kingi urenda kuria ndukareke nguririe ndika 22488 nigetha tutwarane uria ndagitari twi page ya Instagram twi page ya TikTok turi YouTube thiini wa nginya Inoro TV wathi he obu wa muturito shemanie wathi he pages zingi citu ciothe kure gutukora thiini wa Inoro TV tupatane mahali pale tuthie na mbere na guthoma horo wigi laboratory na ithimi tiganite thiini wa thibitari wa St Peter and Nan ndugathi haraya gukorwo wonaga uri undu muritu muno kuigira na ngari njeru aca ni undu muhuthu muno riu Maridadi Motors Sacco ni marakinyaniria kiroto giaku gia kuigira na ngari iria wiriragiria urabatara gukorwo uri memba wa Maridadi Motors Sacco handu ha mieri 6 na ukorwo ucivite nuthu ya bei ya ngari iria urenda na ithwe tukinyaniria kiroto giaku gia kuigira na ngari njeru chwa hatari na stress ini ngari ya kiroto giaku igwetereire umuthi kwa Maridadi Motors Sacco
ndugeterere ringi kuiga mbeca itekuigana. Ambĩrĩria rũgendo rwaku ũmũthĩ, tũcerere Kiambu Road, Ridgeways opposite Total Petrol Station, kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 333. Rĩrĩ nĩyo ihinda rĩega rĩa kũgũra mũgũnda nĩgetha ũkamenya kũrĩa gũtangĩaraha. Tarĩu gũkũ nĩ Sagana phase 1 na nĩ ũkuona andũ nĩ makĩte na tũkamahe taitũ ciao. Mũgũnda ũyũ nĩ 50 by 100, kwĩna maĩ na kwĩna thitima, na kuo gũkũ nĩ Sagana phase 2. Mũgũnda ũyũ ũhutĩtie rami na mũgũnda ũyũ nĩ ready to build. Thogora nĩ 900 ũkĩrĩha cash na 950 ũkĩrĩha na installment. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Girigiri, Naivasha, Makuyu Mananja, Embu, Joska na Ibirikani, Kajiado County. No ũtũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town, njĩra ya gũthiĩ na Ndumberi. Wama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Jumamothi na tarĩki 4 we na mwaka ũyũ, harĩria ingoro cianyu na meciria mwamũkĩre ndũmĩrĩri ya ũtheri wa ũhoro wa ma. Ũhoro wa Easter nĩkĩ gĩkĩ Jesu atũreheire? Message itwĩretwo twareheirwo kĩ nĩ Mwathani, nĩkĩ gĩkĩ okire nakĩo? Ambassador Kim Kimwa True Assembly Ministry nĩ ndungata ĩthurĩtwo na ĩgatũmwo nĩ Ngai na ĩkamũrehera kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũma mũcenjie mĩgendere na kũmũharĩria gũka gwa kerĩ kwa mũhonokia Jesu Kristo. Nĩ Jumamothi ya tarĩki 4 we na mwaka ũyũ, kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Irina Yuma, natoka Kakamega, nafanya kazi ya kusaidia Sisters kwa Convent. Niliekelea 100, nikasukuma, nikapata hadi 2400. Hadi baadaye nikapigiwa simu, nikaambiwa nimeshinda nusu milioni. Nilifurahi sana. Hii pesa napanga kuziendeleza kimasomo na nianzishe kabiashara kadogo kwenye katani boost pia. Nasikia vizuri, nimefurahi sana. Nimeshinda hadi ku express the joy that I have. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Nebe cia ũteti igĩthi na mbere na gwakĩrĩria mbere ya gĩthurano. Our unity is not a choice, it's an imperative. This party is a party like a club. Ateti magĩikanĩria ciugo. Si kila mtu atakuja na ile kazi amefanya. Sisi hatutauziwa uoga na William Ruto. Wako na chama lakini sisi tunawana chama. Minyonyo. Zima hiyo kitu kama bangi. Tutaonana na nyinyi mundu kwa mundu. Nyinyi ni kina nani? Na ateti makĩambanĩra njata othe maya marĩ kwarĩra ndama cia iturwa iria iramererio mata. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hii kiti ya deputy president is ours and nobody can touch us. Muthenya wa gatano mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 nyitanagĩra na Martin Munene gũthikia ũritũ ndereti ya ũteti gũkũ bũrũri-inĩ tabarĩra-inĩ ya mwanya ya na ndĩ cia kiumia. Murata ndũkuona maya nĩ magegania. Kanda ya kũranjĩra rĩu ĩragera njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. We ũkũmakaga hatarĩ na gĩtũmi. Asha Savi, kwaria manjĩra ĩno ndirona tarĩ njega. Ũkĩngu ũrĩa ũkoragwo na mũhiki, niĩ ndirona wĩ naguo. Nĩ ta ũrathumbũka. Nĩkĩ? We ũraigua wĩ mũrakaru nĩ ũndũ wa kũhenia Sonam. Rĩu nĩ ũrathumbũka. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, nĩ mũtumia ũkoragwo na wara mũingĩ. kwandika arare muthamaki wa Yahudi ni kuga araugaga Eloi Eloi lama sabakithani ngai wakwa undiganirie niki. Ciakinya thaa 9 gukigia na githingithia naguo bũrũri wothe ũkĩiyũra nduma nakĩo gĩtama kĩa hekaru gĩgĩatũka.
Juma theru tugathie na inyue icora ria njira ya mutharaba nakio kiumia kia iriukiro tukanyitanira na etekia kuma kanitha-ini wa All Saints Cathedral Nairobi. Geshuje gya kere St. Peter and Nuns thibitari gukuni ko turi level 4 hospital kwa Dr. Kinothia Njenga na ni thibitari haria rathamire ni gutwerethera tukirikia nigetha akwire rugwe na space view nikyo tukire laboratory nigetha tote ginya kurora ithimi itiganite na tarugo ni twarora tuona thakame tuona ici ciothe karia ikiragwo thakame ka red ka blue gake haya daktari by the way tutana thina bereri heto shindano twihomu tuthecaga raini na tuo yes twa pinki twa blue na nituriuka very true tukoro tukiuga na size so kiricio twete brand new ici yori ni different na shida no ira turutaga so thakameno tungithitwo ne murwaru uyu ni murwaru na ni ekonidira inire tutitira tutumurute thakame okia thecwo ringi no tuthia shida no tunyamu tu tukona shida no thiini na ka plastic lining gakoragwo hau blue ni nene so ni gauge ithiaga na ringi ukona uria irathie nyihite pink ni karia kanini na kaingi ona no one gakihũthĩrwo ciana so kiria ikaga ni ati waingiria mukiha-ini ri waruta shindano yaku wa metere ugatiga watiga the plastic part kana cover yayo brand new hau niwe no urutire thakame na thakame no tuhuthire no ti thakame wikire IV ucoke urute asa ago mundu enayo na ni ukunidi kuruta thakame ngi uthia kuruta handu hangi ndungiruta hau no riraina na to ni ndire irutetwo ni solutions iria cieho yes riu ri haha ri ici ndio turirikia ri ona gutuka ni guku ni nje tutitigite guka neguo riu taru handira wina thie na mbere ithimi icio ciothe ino ri tumitaga PSA na PSA ri ni otuscreenaga prostate cancer kana cancer ya muthiori aria arume na basically twaruta thakame tuoka twamithondeka twame centrifuge ri ni kurutwa ni gwikirwo machine-ini tutiendaga mundurume akirie inya yagereirwo ni kuma 0 to 4 egeja gukira inya ri ni tukwamba gwiciria kana hihi mundurume ucio ri aya gukona infection aya gukona cancer muthiori wata uko wi munene na nikyo tu coordinateaga ino na kuinamanio kwa mundurume kuria twitaga digital rectal exam icio igiriri ni igukwira kana hihi ri muthuri ucio ahota gukorwo risk kana gwatine wa kugia na cancer ya muthiori ino nayo ni testosterone tutuire tukuraigwa ithuothe turaririria horo wa hinya wa undurume okay testosterone ni hormone ya undurume niwe twaga mundurume atuike mundurume niwe ringi mundurume akoni aranogerera ndari na hinya wa undurume aiko ringi ona ni arajia ku kuthira mwiri ino ni tucekaga na tuka twaceke no ri yagirirwo kuringana niki kiraripotwo nanograms per liter tiagirwo ni gukira 8 although ni koragwo age mwanake wa miaka 20 ri testosterone level yake ni iguru tondu utwiria ni utuonetie ithiaga ethirite inyihite ndigithiraga no ithia inyihite nikio na muthuri wa miaka 70 ri no aguciarithie no ndari na hinya tori ari miaka 20 iyo ithiaga ethirite so ni tucoka tukarora mundu agiuka ni tuge araturwo ni githuri akora araturwo ni githuri na ECG yake ria twikiraga tunyamu turia twikiraga haha ri na tutirenda uria arathina ni high risk ni ari pressure ni ari sukari ri ni tuceka nyamu ita troponin troponin ni enzyme produce agwo ni cells cia ngoro unginyinja kana ngigia na injury ya ngoro ri ino ni thia ikabatira neno ngithia batire na ECG twike concerning mundu uri tukimwitira ndagitari wa ngoro ri ni akoragwo ringi hata gutwarwo thieta hota guthi gwikirwo stent ndagitari ucio ni akoragwo ucio ni murwaru high risk so iyo no tucekagira haha high immunology atumia aria mataragia ciana kana aria makona thina wa kugia ciana ni hari hormone tuhuthagira ya kuceka reserve ya ovary yao anti-murin hormone AMH riu no tu igikorwo mundu yathi less than 0.3 iyo ranjia gutwira mutumia ucio ni akinyite menopause the ovary ni ifirite chance yake ya kugia mwana is very minimal na ni gathakame karia kanini turutire haria the niko karatuhende to ici ciothe neno ko ipati ya kindu twitaga hormonal profile
angĩkorwo mũndũ nĩ arĩ na kĩndũ tũgwĩta allergy allergy ciana iria ciũka igĩthũaga ciĩna skin rash nĩ tũretigĩra ndakae gũkorwo rĩngĩ nĩ infection kana nĩkĩ kĩrathiĩ rĩ nĩ tũcekaga nyamũ ciĩtagwo immunoglobulins nĩko IgG IgE no IgE nĩyo ya allergy na idea rĩno twaceka rĩ ĩngĩthiĩ igũrũ rĩ nĩ tũkũmenya ĩhĩ mwana ũyũ ti thĩna ũngĩ enaguo nĩ allergy na nĩ tũkũhota kũ-investigate rĩu kũrora nĩ allergy mũthemba ũrĩkũ enayo na nĩ tũcokaga tũgaceka kĩndũ gĩgwĩtwo tũkeha malaria mũndũ angĩũka nĩ ararĩ kũndũ high risk zone nĩ tũcekaga thakame-inĩ o ĩno kũrora kana nĩ malaria nayo na basically nĩ gũtwĩra gĩta nĩ positive nĩ gũtwĩra kũringana nĩ parasites irĩkũ rĩ tũreciria area ĩyo rĩ nĩ ndawa irĩkũ ekwanjio nĩ tũcokaga ĩno nĩ gũceka kĩndũ gĩtagwo syphilis nĩ tuge mũndũ nĩ okire nĩ agĩire rash nĩ agĩire kĩronda handũ nĩ tũrenda tũhe thakame no nginya aregerera haha ĩno no tũcekaga gatwĩra kana kĩrĩ na syphilis na ĩno nĩ ĩtagwo C-reactive protein nĩ ici nĩ tuge mũndũ nĩ oka ĩno tũmĩhũthagĩra ta marker inflammatory marker ya gũtwĩra mũndũ ũyũ rĩ ũgwati-inĩ wa gũkorwo rĩngĩ nĩ mũrwaru mũno a good example ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩra 10 hĩndĩ ya covid ciokaga 200 so tũngĩ-admit mũrwaru thibitarĩ ĩno rĩ na akorwo rĩngĩ akorwo infections yake ĩ igũrũ ta ĩno yũke 200 rĩ modality ĩrĩa mũrathondeka tũrũmagĩrĩra ĩno among other stuff prostaton tũrũmagĩrĩra gũthiĩ ĩthiĩte thĩ tondũ ũrĩa yuma thĩ wa treat no nginya gũkuhĩrĩria at least gũtuĩka normal nĩ tũcokaga tũgaceka kĩndũ gĩtagwo cukari tũtũire tũinaga wanaigua ngĩkwĩra ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo HbA1c ũrĩa tugire cells ithũkangagio mĩeri 3 ĩgĩthira rĩ ĩno nĩwe tũteithagia kũmenya cukari wa mũndũ average atĩa angĩkorwo cukari wa mũndũ wĩ igũrũ kana ena high risk ya kũgĩa na cukari rĩ nĩ tũthiaga tũgaceka the average sugar for the last 3 months na ngari iria ikuaga cukari na nĩyo ĩtagwo HbA1c tũhũthagĩra thakame ĩno tũgoka tũgekĩra tũkaingĩria macini-inĩ na ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩra 6 yakĩra 6 hena ũgwati ĩratũire 6.5 no thizia nĩ ĩragũithirio rĩu nĩ 6 ĩngĩthiĩ kĩre 10 rĩu kũratuĩka mũndũ ũcio nĩ cindano but we needed to be at least ĩkorwo 6 and below mũndũ thaa ici yakorwo igũrũ andikĩrĩo nĩ arĩ na thĩna wa cukari na weno tũtikĩarĩirie ũhoro wa daima clot mũndũ tũretigĩre na clot ũmenye wambo you give me clot mũndũ ũcio 99.9% nĩ egũkua so test ici ũgĩka no nginya ũkorwo no daima nĩ screening na tũtiĩkaga mũndũ wohete nda tũtimwĩkaga daima nĩ tũya false positive kana mũndũ rĩngĩ wĩna pneumonia harĩ andũ tugaga aca aya nĩ tũkwenda gwĩka atĩa so ĩno nĩ tũkorwo twĩ very so tũmĩhũthagĩra rĩrĩ nĩ low risk no tũrenda gũtuĩka sure ndarĩ na clot so tũkahũthĩra ĩno ya kũ-rule out atĩ ndarĩ na clot ĩno nĩ ya gũceka testicular cancer angĩkorwo nĩ tuona wũimbo na tũtiramenya nĩkĩ no tũhũthĩre nyamũ twĩtaga beta HCG angĩkorwo rĩngĩ mũtumia nĩ areciria nĩ ohete nda na ndarĩ very sure rĩngĩ nĩ tũretigĩra ectopic pregnancy tũgakorwo rĩngĩ tũkĩrora kana hihi mũndũ ũcio rĩ no akorwo a risk ya gũkorwo rĩngĩ nĩ nda nĩ athurwo nĩ nda nĩ tũretigĩra ndakae gũkorwo hihi nĩ egũkorwo na ectopic pregnancy ĩrĩa tũngĩmũmiss no athiĩ na maũndũ mathũke rĩ nĩ twĩkaga nyamũ ĩtagwo beta HCG na indo ici ndũbatiĩ kũhingũra ndũbatiĩ kũhingũra ũkĩtũmĩra yahingũka nĩ gũteo koguo twĩre rĩu mwĩrore nĩkĩo tũtarahingũra nĩ kũ-maintain at least na rĩa yahingũrwo nĩ gũteo ĩteagwo ndũngĩceka nyamũ hingũre tondũ na nĩ yanjagia gũthũka nyamũ ĩno ũngĩthikĩrĩria thĩinĩ nĩ ĩrĩ na tũnyamũ na icio nĩ chemicals iria iragiria moisture ndĩgake atĩa na ndĩkae gũthũkia nyamũ ĩyo hau ĩrĩ thĩinĩ yes tũgoka tũgaceka haha rĩ nĩ tũcekaga kĩndũ gĩgwĩtwo anti-malaria so ũyũ nĩ mũndũ rĩngĩ tũretigĩra na nĩ tũrecirie na malaria na rĩngĩ test ĩrĩ ĩmwe tũtinona certain nĩ tũbathaga test na anti-malaria testing ĩno
tondu malaria nacio wa miss murimu ucio kwanja ciana ni uragite ciana nyingi muno ici tucaka nyamu cietagwo B12 mundu ici ni kuri andu mathia ringi makoo matirahota ku absorb B12 na ni mathia ukaigua ni magiana anemia aria tugire thakame ithi especially ni ekitwo surgery ya nda ni anyua ki ni tuthia tugacaka B12 na no iteithagiriria na immunity ino ni pregnancy ringi ni tuthire tweciria ringi mundu weekend ni kurari kwina kaundu kareciririo hena ndawa turenda kuhe riu ni tukiraga hatu kaga ni tuguthie na mbere tugiceke no hete tondu watho ugaga mutumia uratahika rucine na ni ari kahinda ka mweri uraturwo ni nda ya thi murango uria ndangimota cekete ni uhete kiuria kiu no nginya ugicokie tukae kumurekereria ukona thina ino ni itagwo thyroid function test thyroid function test indo ithatu ni ri nyamu twitaga TSH ino ni signal ria hakiri irarekereria ciuke hari thyroid imire rute wira na niyo tuhuthagira like a screening ndagiro ni ukira 4.2 so ngeja ukira 4.2 ni twicira kana thie the wa 0.3 ri ni tuyuragia niki kurathie what is going on so tukauga ihe ni yumagaragio na test ingi na test iri ingi na tumagaragia nayo nino etagwo the T3 ni ri rasakirete mwiri T3 ingikorwo makiria 3.1 ri mundu ucio thyroid ni ratengera na ungiaga kumucunga iture tengeraga mundu ucio ni ahinjaga mundu ucio ndakomaga ikarata mundu mutengerie na ngoro no itengere nginya lose rhythm ni yuraga andu muno igithie less than 1.2 mundu ni athia into a coma maxidema coma na mundu wahota ukora agikua mutamuhete thyroid ndariukaga nayo T4 niyo twitaga niyo reserve tondu wina iria irathiururuka ri unbound ri iria bound hari protein ri igana atia ici no cio turiuka guceka guku cekagira guku na the same thing oga test itikagio box iteno oga test igakorwo na ka package gako such that wahuthira ugate wahuthira ugate niguo ndukae gukona itikae gukona contamination kana kindu mem eyo machine hakuhi nawe ni riku ino ri niyo tuhuthagira guceka the tumor markers ino niyo riu ino ici ciothe twekira haha ri niyo turiuka tu feed ino niyo ere kwira so no me prepare ria twi busy ringi ni uguko me prepare haha ja warodi gathie thomete rio tari busy no meikie ekwira daika 10 hold machine iyo niyo ere uka guko ikwira riu nyamu yaku thoma haha iguru ngania yake yo na ko printire karatathi tugothio feed computer ini ere ni spatula tweta gututu spectrum ino ni kabao gaka ri tugeta tongue depressor ringi ri ni guguka mundu turenda gwika culture ya ringi mundu ni oka ahetwo antibiotics muno na tutirahota ku access njira ya rira niguo tuhote gukorwo kuoyaga pharyngeal swab ringi ni uthia ukona ndigitari ni akanyita ahihinya nikio geta tongue depressor gaka depress rurimi ruu na get taste njuru muno kange gukuhiriria haria ni undu wa taste uigwa gutahika maigwa gutahika ri ukahingura biu ukaswabu hau ringi niguo tuthie twike ici culture na ni muoyaga nginya mata ni twaga nginya mata especially mata twaga ringi tugiceka kaingi quick test ici cia ringi DNA kana ringi ugiceka HIV no woe no kaingi no ri ni ringi urenda kumenya ni viral kana ni bacterial tondu viral pharyngitis iyo ndungihe antibiotics mononucleosis ho ikoragwo ari virus yukite ka hura ngai na kaingi icio ni teenager niyo twitaga the kissing disease umiona colleges tondu ciana ni iracenjania mata riu yo no twimenyera haha igacoka riu no urore ngwona ici ni ngai riu ino ri ni strep nayo niyo tukamuthondeka yes koguo riu thiini wa laboratory no tuwe mata thakame kioro mathugumo gikorora indo ciothe gutiri kindu icio no tuwe ona nginya kahinda ka mweri rimwe ni nyona ni mucollectaga guthima kaingi ni gikorwo riri hena concern ya infection kana kindu ta kiu na kaingi hangikorwo ringi mundu ni ara claim ni ahamitwo ri ringi wathi center designated ire ate no yoe DNA na kiri ni ukayoetwo mukarura ciothe we
kogo fluid yothe rauma mwiri witu yes ginya riria taru rimwe njiguaga andu makiuga ndiraire gacuire nigetha menye DNA ya mwana ginyako no boy ni ukota kuoya actually ona andu aria maubũragio ri mahindi na njuĩrĩ nĩ cioyagwo for DNA purposes ginya mahindi andu maria muthikuragia ciothe muka gucimenyera thieta no ginya imenyerwo I mean thini wa laboratory ucio niguo wira we gicunji gia gatatu ri ni tuguka mwiroreri nie ngigegire uririkane wa mbere umuthi ni tukwenda nie ni ngwirutira umuthi unjike random blood sugar iyo maina tukuruta mata hari mundu ndirarora ngona tukuruta turukorwa kana ni mbegu cia udrume tukuruta ngetha muthiriki mwiroreri tuinuke tuwe hakikisho lilipo wazi na lililo wazi na nitugucoka twike HIV test hefata muno ono uguo ndirona njokete mara ni ndahekire rucini mara ni nako tukurora turorekana wayameta HCG wayameta heka udu beta HCG ndaigua mara ni uteire kiro mara ni utahekire mwiroreri nituguka tukikainuka ngoja tutajua kama hapa kuna kamuntu na mkuna nage uguo gukonia we nini ndiramenya andu tukumenya mambo yao yote leo mwenore ndagitari aranyonia ati ni ki uigite ho so tucoke gicunjige ukatuthie turacoka gicunjige gatatu roriu Karibuni wakulima kwa mkutano wa leo. Nimewaletea daktari mwenye atatufunza jinsi ya kujitengenezea dawa ya kupariria mahindi. Kutengeneza Karobota special ni rahisi sana. Unachukua hii, unachanganya na hii. Unaona iko na haya fenete ya kwekwe. Unaweka kwa hii. Makosa imefanyika. Ndukahenio, huthira Kolopa kurimira mbembe ciaku kimera giki amu noyo dawa nginyanĩru. Kolopa ikoragwo na hinya maita matatu, yomagia nyeki, ria na thangari na ihenya muno, na igatiga mbembe ciaku itherete o wega. Huthira mililita 100 tu harĩ bombo ya lita 20. Kolopa 300 OD kuma Osho Chemical. Magaraine ya Kirema kia Mount Kenya. Nyakalora namlolwe. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuko yao. Emelok nanana leleleke yara talale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anela takage kana na nkero kerenja sietu. Na wakatika na kilaba nduvantini ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Mareto kuhaririirie Inoro hwaini. No igua ndiraigua ground munyitiririo hau ndiraigua ni no to no kuigua ndiraigua naguo nie ndire no tati nie gutire gite ndiracaria. President Uhuru Kenyatta, for the record, is my older brother, is my kinsman and my long time friend. Those who are politics of yesterday, we are in different time. Agacagwo na Uhuru gutungana mathiko-ini ma seneta wa tene Karava na guthingiriria urumwe wa kirima. Urainoka mucio tari ona ki Bwana Ruto tuiguire tha twiriuaine kana tuikie mundu gifau ici iratu irambuka kwambuka tutikireirwo shade o njuri aria mathambitio kuma thoko-ini ya Gikomba gutita gutwarwo kundu gutiganirie. It is through registration that you choose your future. It is through registration that you, especially the young people, can participate. IEBC guthingiriria andu ethi meyumirie kwiyandikithia ta aikia a kura. Na rivoti ni ya mahuthiro kuonania Akenya aingi no marakaya kuhatiririo ni thogora wa muturire.
kiroto gĩa kwĩgwatĩra cabici ya gwaku kĩa gũkorwo kĩrabatara ũtabarĩre ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Mũthenya wa kana tarĩki 2 na mwaka ũyũ ndukanage kũnyitanĩra na Beth Kimani kuma Overstone Properties akĩithũria hitho cia kwĩgwatĩra tĩri kũrĩa wĩriragĩria akĩnyitwo ũgeni nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe. Ndereti nĩ ya wendia wa mĩgũnda, ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Ũngĩenda rwĩmbo rũu rũtuĩke skiza tune thĩinĩ wa thimũ yaku hihinya star 860 star 411 hash no ririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Wĩharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Turakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin A ĩkorwo ĩkũrũ mũno thĩinĩ wa maembe. Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inooro TV. Rĩu Nitiam nĩ arahotire kuohera mũrũ wa nyina ũrĩa mũru Raksham nĩ arahotire gwĩka ũguo. Dimpi handũ ho tũhe keki no ambĩrĩrie mũcene na tũnyitĩte cai. kwiraga Dr. Kenneth Njenga Ndehe thĩinĩ wa laboratory ino yake nene gũkũguo mũciĩ kana thibitari ya level 4 St Peter and Nan haha ũguo Ndenderu gatagatĩ ka Ndenderu na Rwaka wahĩtũka gacaragi hanini hau ũguo gĩtiguo rĩu gũkũ nĩkuo tũrĩ na tũheire rũtha na consent yake nĩgetha tũte kũrora maũndũ matiganĩte hetha kame tũkũhetwo nĩ twaheo mũndũ gerutĩra tũhe mathugumo nĩgetha tũte kũrora maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa laboratory marĩa tũtigarĩtie nginyagia hau ndagĩtarĩ Inore, microbiology and parasitology. Tuma hari immunology, rutuka hari microbiology and parasitology koragwo haha. Oh yes. Sa parasite no hoto yo. Riu haha ri ni hakoragwo na indo igire. Ni tukoragwo na kindu gĩgwĩtwo microscope, ni tukoragwo na kindu tũsteinaga, na ni tukoragwo na kindu gĩgwĩtwo mathugumo. Niguo. Twanjie na ũhoro wa mathugumo. Mathugumo ri woka mũrwaru ni anengeragwo gakunĩka gacuba. Na gacuba gaka ri ona kori gakorwo na rĩtwa gakorwo na mĩthenya patient number na igacoke gakorwo na ndagĩtarĩ nĩ ũrĩkũ na akerwo na haha nĩ twendaga gũtuĩka very precise twendaga kĩndũ gĩta gwĩ mathugumo mĩthemba ĩrĩ nĩ kũrĩ marĩa twĩtaga catheterized urine catheterized urine rĩ nĩ mũndũ rĩngĩ ũkire harĩa thĩ kacote aingĩrio kamũbira twekĩra nurses kaingĩ kana clinician nĩo megũtwĩkĩrĩra haha wona auka nayo ri iyo ni twagirwo ni kuga instruction ni catheterized urine mundu ria wokerwo take gacuba gakothi haria undehere mathugumo ri iyo twitaga midstream catch ya mathugumo na kiria girirwo mundu rumeri ni athie akorwo ni mundu rume utagimarite agucie foreskin thutha anjie guthuguma anjie guthuguma ri atare 1 2 3 anjie koyake mathugumo etagwo midstream ndirenda gũkorwo na contamination no umarite oe tofauti ehure tu harĩa mathugumo maraumĩra athiĩ 1 2 3 4 anjie kuoya urenda oe kahinda kanene niki tondũ njĩra yake obesity ĩna gĩko hanini nĩ contamination tondũ foreskin ũkagegeka atĩa hari mutumia ri ni twikaga different mutumia agereirwo ni athie aikare thi abe hure wega acoke separate njira yake ya mathugumo anjie guthuguma ino ikoragwo ikarite kando anjie guthuguma ri eguthio 1
2 3 agithie 4 ri ajie kuoya mathugumo ndakaihurie just agikinyia nuthu ri it's all and good mau ni maiganu koguo ra tuthiaga tondu ithu tuthia riri ndagika nigetha matigathire urikitie na riu thina ni ucio tondu ngithie uhutithie njira ya uciari igathie kahutie ri cells icio cie njira-ini ucio tutiguciendaga na ni no hau no watuhe nio tuka kurora microscope-ini ri turithie tukore a lot of epithelial cells na icio ni kuga it's just contaminated iyo ndungithondeka mundu based on that tondu ni contamination wahata giko kiria giothe ki hau na utiri mundu ati tungiuga ndari ona arume uti mundu utari giko giake and it is normal bacteria icio ciagirwo ni gukorwo hau na specimen yaingira unyite uguo nyitite moko matikahutie guku ta bacteria icio ni irionekana mathugumo-ini warikia uke ukunike na wakunika ri he kamuhuko koragwo hetwo ni ndigitari uingirie umunengere ndigitari oka ri ekuoya mathugumo mau eguka ndigitari oke kirite gloves kirage gloves agoni ya tega tonake ni aregitira na ndwagirwo ni gukoya operate lab ona ugikatia utari na gloves na gloves ici ni just name ari araje ni mayutagirwo latex ona ndamona ndimona riu iguka murwaru ni atiga haria gatirisha kau urona haria ndagita gukora eguka arute arore kindu kia mbere ni mathugumo wakorwo hata ukorwo ringi uhetwo mai andu mana tuonia ndeto nyingi mutire thithi gutire thithi sasa gutire thithi uke umarore wone tuka ugukiona mathugumo maigana maingi muno na kahinda kanene kandu kaingi muno goka gathiete na nikio rona sink ici warikia na kore ugoka otete urikie warikia so wakorore ritwa niwe ukompie kila kitu nikiingira uguko hingure ino ici nicio twitaga the urine strip thoto ni twika deep strip woke uhingure haha wahingura oke wa strip imwe ya haha ugicheke mathugumo maya na uenshue mathugumo mau ri ni maingira hau hothe tondu okara ino ri renda gukwira oke machine-ini macini yo umihe time twirire andu aitu wona twaheana specimen ri magatwitikiria tondu machine yo niwe kuran na niwe guikara igitwiraga uri renda guikara igucirie ithietare ini printed result no guo tigwa mwisho wacio mathugumo maya twetereire no thome ri tukumikira centrifuge iria mathiururukio ri gionamo wona mathiururukio ri tuite mathugumo mau tutige haria muju wa mathugumo uria witagwo sedimentation mathugumo mau nimo tuguka haha twenya mwitagwo slide kau niko tuguka guthoma microscope-ini na microscope yo twoka twathoma ri uka ukamiingiria haha wamikiria hau ri no nginya uke riu ino ni amba yarikia yatwira no tutingirira ineno tondu ino ni mathugumo me part igiri na ino result ni iroke gakwira infection igakwira ini iraruta wira atia higo iracunga atia ena thakame mathugumo-ini ena sukari mathugumo-ini na kana ni aranyua mai wega ni tumenyaga through the specific gravity twoka ha microscope-ini ri uguka mundu kirima cicio no nginya be arute uke wenshue urina magnification iria ukwenda ya mathugumo uke wanjie gu focus torageria ku focus machine yaku niguo urore wone niki uraceka ha tukao tugiceka bacteria to ni mathugumo ni tucekaga red blood cells ni tucekaga white blood cells ici ciothe nicio ona yeast ni uguciona ihiana ni ta kubandi ihiana tari tururigi ciothe ni ukuona haha wona watukania neno ri riu ugucoka uthie computer-ini uikirie ya murwaru ucio no ritira kana ni infection ni ricoka ko ni twitigira infection na ni mundurume ri no tucirie guceka gonorrhea no tucirie guceka chlamydia icio ciothe tucekaga guku ndetu yo yothe no mathugumo matigirora HIV mathugumo matiroraga HIV twendaga thakame-ini woka kioro ri giki nikio mugikoragwo ki very sensitive kioro na no wana kama mathugumo ni ka green ya kioro koragwo danger ni red ndungitukania watukania bacteria iria ci haha ingi ciona mathugumo-ini ri no guthondeka tondu iria njuru na teretagwo E. coli kioro-ini na ni normal ri yathi haria ni kurehe thina
so icio ititukanagia ona mundu atomwo ciere utumwo andu ha gwikira mathugumo ka green wikire ka red ni tucokere tucokere no nginya nake uria urakunengera ri ni egukwira ino ni ya mathugumo ino ni ya ki ukulibwo atia turibraga i container ni tuwi riu gwo arimbo mundu ucio ri ino kirora ni ugukiona na aria ni ugucoka wike atia wone kioro wona mundu anengerwo ri turikwe no agithie ku observe kioro ri kioro ni ko gitrike to ringi mundu ringi ni araharwo mundu ringi ni araramo ni guthi kioro weka na so kiria tukaga ri hari kioro ri wethie ona no thi wikire ka specimen haha ona kaihuru tutirenda kaihure twenda kanini kiria ni ndirenda undehere ri ni gaka kanini muno gaka ni ga spatula ni kanini okunye kioro kiu giki ndirenda giki ngithiote tiga kurehe nyongeria gacuba kau gake gothe thiote kiu kingi undehere gaka ni twiciragiro ri turamurehera stokoli no gwo ithimiro iroka niguo ate tutegukugia ringi kumahe kiu giothe matigutinda makingia guko apana twendaga tu utuhe gaka tondu wona wekira specimen ri woe kiria urenda ri kiu kingi utige ki undehere kau o kau tu kamigirite kanini kiu kingite giki gioka ri nakio ni giguthondekwo ni githondekagwo tondu kioro ni tucekaga indo nyingi ni tucekaga typhoid no ho turiceka H pylori no turiceka no turika nyamu itagwo microscopy ni tuke haha riu turore kina amoeba kina thakame kina white blood cells no turiceka kioro kiu gikona information no ho turiceka cholera no ho turiceka nyamu ciitagwo rotavirus no ho turiceka ki no ringi mundu ni agaa kioro tukamwika thakame ya H pylori antibody but to prevaga twike the antigen ni kuga iyo bacteria i haha tuona result icio tukanengera murwaru tugathondeka accordingly tiko mupandikira dawa ni twambe tumenye niki na tu educate murwaru ucio we indo ici ciothe ndagitari mundu acoke anegene marihie riho bill ni tuma understandaga toringi mundu ndoi no arona ka specimen gathire gacokio thi na computer yoka yauga murora indo ici ciothe cingikagurwo ucoke riu nginya arihio 200 no thina tafadhali ni twire ngai atiri tutigocoka gutugene twire mwathani tuhe mbia nginya cia guthondekwo amen tondu tariu ko ni malaria maria turorire thakame-ini ri yoka positive ri riu twi haha ri ni turenda kumenya ni riku irehire thina so tuguka twike staining ya thakame riu iria malaria-ini tuke tume stain turore haha germs iria cause malaria ri bacteria cause protozoa iria cause malaria ri o imwe hari uri hiana wamirora haha ri ni ukurora ringi wone nino tondu ino ri niwe ricokerio ndagitari athie kwi pharmacist dawa umenyeke ni iriku kuheo so lab playaga very big important part hari urigitani no ni irikwa ciehithite andu maticionaga andu ingi moe ndagitari nurse na pharmacy good biochemistry what is that biochemistry nayo niyo department ingi ya lab neno niyo tugaceka indo ithatu idea ri haha one ni turenda kumenya ini riu rihiana atia ni turenda kumenya cholesterol ihiana atia kana maguta maria me thakame-ini ni turenda kumenya kana ini riu ni raruta wira wega higo icio ni njega kana cholesterol na cholesterol twambe twire muthikiriria cholesterol ti maguta maria ti ukona mundu ni na kiore ungi ni mwathime ugaciragia ati iyo niyo cholesterol ino ni iria i thakame-ini na nikio tutekire thakame hatwa murehe so hari icio ri ntuguka tuceke higo icio iraruta wira atia higo ni gutuhe nyamu ciitagwo potassium higo tuhe nyamu ciitagwo sodium cumbi ni gucoka ituhe creatinine ni giko kiria kirauma mwiri-ini waku na urea ri waria kanyama na haria ri higo no inocio ireruta wira ucio na the bigger part tuona ndite ino ni tukuhota gucalculate speed ya higo icio cia mundu ihiana atia tondu GFR yo itagwo speed ya higo yo ri riagio kuma 92 ri irithie thi kinye thi wa 20 wone mundu akiro riu uyu ri tweka haha
rĩ twamũtũma kwĩ ndagĩtarĩ wa higo athiĩ agekwo dialysis. So ĩno nĩ tũheaga information ĩmwe nene mũno. Tuoka harĩ cholesterol maguta marĩa me thakame-inĩ na to be precise nĩ tũkaga tũgaceka mĩthemba mĩingĩ. Ĩno macini twekĩra haha rĩ nĩ ĩkũhota gũtwĩra one mũndũ ũcio total cholesterol yake yothe rĩ ĩikarĩte atĩa. Ĩrĩa njũru nĩyo twĩtaga the high density ikoragwo inene molecule tondũ ĩthiĩ ĩthambĩtie mĩkiha ĩhiana atĩa. Ĩrĩa njũru the low density nĩyo ĩthiaga ĩingĩrĩte ĩgĩkaga atĩa ĩkĩikagia mĩkiha-inĩ kwĩhitha na ĩngĩtwĩta triglycerides. Triglycerides nĩ atĩ ũngĩthiĩ na hau barabara ũrĩe waru mwĩrĩ ndũigaga cukari, ini rĩthiaga rĩkoya cukari ũcio rĩkaũtua maguta na nĩmo tũrĩceka haha triglycerides. So based on this nĩ tũkũrora tuone cholesterol nĩ njũru nĩ ĩra increase risk yaku ya kũgĩa stroke, kũgĩa heart disease, arũme mathĩna maya ũrona makĩgĩa wa hinya wa mwĩrĩ na no ĩrĩthiĩ increase risk ya andũ kũrengwo magũrũ. So ĩno yothe tũrĩonera macini-inĩ ĩyo. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ nyamũ twĩtaga LFTs, liver function test. Ini nĩ tũcekaga indo nyingĩ mũno haha. There are almost like 10 labs iria tũcekaga. Nĩ tũgũka tũceke overall state ya ini nyamũ twĩtaga GGT, tũrekana he nyamũ ira destroy cells icio cia ini, AST, ALT, tũrekana he kĩndũ kĩra obstruct, nĩ tũceka alkaline phosphatase. Tũgũka tũcekete na nyamũ ĩrĩa mostly nĩ proteins. Proteins tũceke tondũ andũ arĩa malnourished arĩa matararĩa rĩ protein ika okay. Na ĩrĩa mostly tũconcentrateaga haha nĩ ĩrĩa ĩtagwo the albumin. Albumin nĩwe transportaga indo mwĩrĩ-inĩ, no ĩrĩthiĩ higo-inĩ ĩrekie gĩko ĩcoke mwĩrĩ-inĩ. Na nĩ tũcokaga tũgaceka nyamũ barabara magĩthũkia mani rĩ rĩrĩa rĩtheragia thakame tũrĩrehagĩrwo total bilirubin rĩ nĩ ĩrakuonia gĩko kĩrĩa kĩroka ini ũkauma ĩrĩa ĩraumĩra mũrango wa thutha ĩtherie rĩ ĩtagwo direct bilirubin. So nĩ gũtwĩra ini rĩrĩ nĩ rĩratheria ini rĩngĩkorwo rĩna maguta rĩu tũtiriona hau tũrĩrĩona rĩngĩ triglycerides nĩ twĩtigĩrĩte mũno ini rĩna maguta. Rĩu mũndũ erwo atĩ athiĩ fatty liver rĩ kwĩ mĩthemba ĩrĩ. Nĩ kũrĩ ĩrĩa twĩtaga alcoholic njohi icio ũrona ikĩnyuo rĩ alcoholic fatty liver disease. Ĩyo no kwĩra twĩra mũndũ atige njohi. Ĩrĩa ĩngĩ non-alcoholic fatty liver disease ndũrĩmĩonera haha ĩyo nĩ mbica ĩngĩ twĩhũra. Nĩyo rĩ ti ndawa ici nyonaga rĩngĩ ũrathiĩ ũkona mũndũ aheo ndawa cia cholesterol. Ĩyo wĩraga mũndũ acunge lifestyle yake tondũ wa mbũi ũngĩkorwo lifestyle yaku nĩ mũndũ ndararĩa wega rĩ fatty liver nĩ ĩmũ predisposaga stroke, nĩ ĩmũ predisposaga kũgĩa na heart disease, nĩ ĩmũ predisposaga kũgĩa even mĩrimũ ya mĩkiha na kĩ. So twĩraga mũndũ onwo nĩ dietitian ya exercise na amenye irio iria ararĩa. Na gĩkũyũ-inĩ gũkũ andũ matũthikagĩrĩria nĩ warwaru makĩria tondũ ithuĩ tũrĩaga starch nyingĩ. Mũndũ okĩrire arĩa mũgate, waru, mũcere, cukari, kamũkimo, cabaci, indo icio ciothe rĩ tũrĩcionera especially thĩna ũcio o ithimi-inĩ ici. Niĩ ngĩgegire tondũ rĩu nĩwamenya wĩgũthiĩ kwene ũkona maũndũ merũ marĩa ũtonaga tondũ maita maingĩ tũmenyerete gatirica karĩa harĩa ũguo ũnjĩrie mwanake ũrĩa waku laboratory ĩtagwo atĩa? Datson kana Tom. Ĩĩ no kĩũngĩ. Ũrĩa nĩ Tom ũyũ nĩ Datson. Marathimwo mũno. Rĩu tũkaga ithuĩ tũkanengeranĩria hau. Actually mũtirĩ mwatwĩtĩkĩria tũingĩre lab. Koguo nĩ naguga atĩ kũingĩra laboratory rĩa mbere ndaingĩre gũkũ kwa ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga. Rĩu koguo niĩ ngĩgegire ndĩrona indo ngarigwo ĩno nĩ microphone. Ngaroma no ngarigwo kana nĩ kamera ya studio gakiona gũtiana gwitũ o kũndũ kwa mwene. Nĩ ngwĩrire tũkĩambĩrĩria tabarĩra tũtigĩte arwaru harĩa kĩanda. No harĩa matangĩtwĩtĩkĩrie tũmoe mbica. Koguo niĩ ndenda gũcokia ngatho mũno makĩria kũrĩ Dr. Kĩnuthia Njenga, kũrĩ timu yaku, kũrĩ nginya andũ othe twakora tondũ they are very friendly. Twakora andũ enderũ na andũ arwaka no nginya matũra marĩa marigicĩirie nĩ matũthikagĩrĩria nĩ eroreri itũ twacokie ngatho. Koguo tũrenda kuoha mĩkwa tuoe kamera citũ na timu yothe ya ndagĩtarĩ arĩa tuma nao tuseme asante nĩ tondũ wa gũkorwo atĩrĩrĩ kwĩna arwaru metereire ndagĩtarĩ raini-inĩ. No na laboratory rĩa gũkorwo kũhana ndũgacoke gũtinda ũkĩnegena ndehirio ngiri 20 ndehirio wathiĩ kũgũraga kuo ndũnegenaga ona wathiĩ nginya kũgũra ngari ndũnegenaga ona ndwĩraga mũhĩndĩ ndinadinĩria usirudi kuteta malipo ya hospitali. Indo ici ciothe ciumaga
thogora ndi kana heka undu kwenda kuga ndagitari uturirikania kwenda tungimukora kweru tondu gukana farangirego ni arathamire Jokie ngatho muno na especially gutucerera na guthomithia andu aitu mathi na mbere na kwera uhoro wa urigitani na ithuĩ thibitari itu riu turathamirie haha watuona ni gatagati ka Ndendero na Rwaka na exit ino ni exit ya mbere umete na Ndendero na ino ni ya keri ni ya mbere also umete na Rwaka hetagwo ni past Gacarage na wi faraine muno gutuona mundu ungitwenda ni tuko Facebook St. Peter and Ann Medical Center na nitugu namba itu ya thimu mundu ungitwenda ni 0722 150 620 ndakwirire ringi ngiambiriria maisha makwa ndaikaraga Rwaka ni gitiri-ini ni gitiri-ini aikaria gitiri-ini mugeithike haria kanitha-ini wa Father Armando au niho ndambiririe maisha hau niho ndambiririe kwikaria koguo area ino yothe iko kwa hii mikono. Thank you so much. Thank you very much. Good. Ugima mwega wa mwiri ni kirathimo. Ephantas Maina, Timo, Lydia Ageshi, na kadege ito ya Matawa Homos, sisi wote tuko gangari na tunasema asanti, bye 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 bye.